ani ndo turika no huria ndakane yongereire maritwa akeita the all of alls agacoka akeita the all of all the time agacoka akeita the all of something kukweleta dictators mekaga India is a feature of dictatorship na kuyoga na maritwa complex niguo wetigerwo ni mundu wa kawaida muthamaki uyu wa ndundu ri mathanaga mena speaker wa bunge no iretwo bunge ya ndundu na ndundu ri mumenyete riri kiugo horo wa ndundu ndundu ni nyoni kana ti nyoni ni nyoni ndito ndundu ni nyoni kana ti nyoni ndundu ni nyoni nyanya ri ni itunda kana vegetable ni cigere ni waja ndundu ikoragwo iri nyoni no ti nyoni mutu uhana wa mbea ni susu wa mamo susu wa mamo okay ndundu ri ndundu ni ciaraga I think ndundu ni ma oko ndiro ri kogo ndundu mwandiki wa ibuku ri arauga atiriri uthamaki uyu wa ndundu ri uthamaki uyu wa nyoni ri wathagwo ni muhiriga wa ndundu ona korwo ndundu ti pure bad ndundu ni ti pure etiria igabaga andu magakua niguo twetikirie iko ikirira ire ni ngano ciari ngano twaheagwo no kwa happen kare mwe ikirira iria ciari ngano guthetha one wira wa ni guthetha yagithethaga andu magakua ngakwa nyuta igua niguo tukurire tukurire ndundu ri duhana wa nyoni nyoni ikona ritho hana na mukanyi very no maitho ma ndundu makona na ni manene muno uthi wayo ni wara uhana wa mundu okay na nikyo yetigirito na ni kuri riri ni kuri tututu ndundu tunini pigments watu moto komagare ndu ni na kuri ndundu eno gaba ikigamba ndu mara metha ikigamba ri kuragio ni kwa ukurwa riu ri thina ri ahota kuraragi ona gwatuka gioka muteini gutuka riu ciari ngano nyingi ndikio eno ni ciathire ndu agwita mamiti ndundu ugikamira ni guikara uthamaki uyu wa nyoni ri urathwo ni ndundu muthamaki wa ndundu ri mathaga bururi uyu na good njiru mena speaker iron fist mena speaker wa bunge no ya ndundu na bunge ithiagwo no ndundu ndithiagwo ni nyoni ici ingi gutire mehau gutire igogo gutire ndutura gutire kanyua cui nyoni ciothe ri gutire nyoni ingithurwo ithie bunge yo tondu bunge ithiagwo no ndundu no ni cia kunyitirira ni cia kurugamirira nyoni cio ugo bacira marairathi gucira kure ni makurugamira nyoni ciothe no nyoni re represent exactly kogo no ndundu ciikaga atia na ndundu to nyoni speaker na ndundu ri riu hau ri neho muico horo ngo ndaba kumayira niguo tuthie twi hamwe mathati maingi tugitigire mundu akura curia muthuri we haha ne kinyire Isabeli chohi wa Isabeli waita chohi wa Isabeli rumene no atengera riu ri ndundu ici ri ici cie bunge ri ciathagwo ni speaker witagwo Mr. Moneybags. Yes, president wa kouri etagwo all of alls na all of all the time and the evergreen now never die never leave ndakuaga na ndaturaga no anita kogo ri andu mati ni muthamaki rikugu guoya ri wi kouri no nei moto na moto ni no anita raguri dictators have a way is both moto and is both immortal it characteristics of a dictator that is we will talk about this thing to get time na ndikani hindi mutongoria umwe wari guku bururi gwa tuika andu mauga na ndatuire ne hurukire tena ni roho koragwo that's a point really andu merwo guo acucu gitu ri no they believe ko ndungirwa na roho warua na roho urenda giti kia roho kineo mundu wa thiniki ni mumecire maria marenda guikirio muingi wa ngai ndundu ici ri ni ciathanire muno na ihinda iraihu no nyoni no cirahinyiririka ndera kuoni hare Gen Z marokire bara 2024 na ma representire play no to the letter tondu riri ndundu ici twa kuhinyiriria andu muno ri ndundu no speaker ri speaker of the parliament witagwo Mr. Moneybags arutaga wira wa kugura ndundu iria ciothe cikararagia muthamaki wa ndundu na ari na mapesa matathiraga kuria bunge ri Mr. Speaker ri kwagia na yes agakena kwagia nori arenda mundu ucio ndundu yauga nori ni yetho igurwo uria wonaga abunge itu makigurwo na maragurwo ni speaker anetwo mbeca ni president koguo ri mbeca ici na Moneybags
ndundu ĩno ĩtagwo money bag ciumire kũrĩ all of all mũthamaki wa ndundu tucokana thutha yes mwana ũyũ rĩ arathomithio either form 3 kana form 4 ile form 3 na form 4 acoka oka half term rĩu rĩ nĩ oka akora maũndũ marĩa arathomaga nĩmo marekĩka gũkũ akora mbunge rĩ kwĩna andũ metagwo tũgege ĩto nĩ ũrugere yarĩ ho kwĩna andũ matathikagĩrĩria kwĩna andũ arrogant kwĩna andũ maragũra maraiya mbeca kwĩna andũ marathiũrũrũka na matege kwĩna andũ maraitanga mabeca na kwĩna andũ mararia tũrika kũrĩ ambunge opulence ĩtagwo actually display of opulence kana gĩthũngũ kĩega rĩ wanton display of wametathia opulence nĩ gũkũgĩa bill ĩno rĩ yatwarwo mbunge rĩ na arehwo nĩ Mr. Moneybag speaker rĩ ĩna maũndũ matatũ wa mbere nĩ kwagĩa watho mwerũ nyoni cia mĩhĩrĩga yothe tiga ndundu cinũkage thinacara cigacoka itara-inĩ thinacara cigacoka itara-inĩ thinacara ta ũguo ciacoka itara-inĩ rĩ cikahoria mĩkanyi na nĩ gũkũgĩa na timũ ĩrĩthiaga ĩgĩthikagĩrĩria itara nyoni ĩrĩtahoretie mũkanyi rĩ nĩ irio cia ndundu koguo nyoni ciothe rĩ watho ũrĩa warĩ ho mũkũrũ rĩ the old law ĩrarĩ atĩ nyoni rĩ no cithiũrũrũke nginya thaa 4 koguo nyoni ciakomaga thaa 4 na nĩ ũcio nĩ watho mwega tondũ basically rĩ nyoni ciothe ikomaga thaa cigana thaa 2 thaa 3 thaa 4 nĩguo koguo ti nyoni nja thaa 4 tondũ ti nyingĩ cikĩonaga tiga ndundu ndundu nĩ yonaga ũtukũ koguo yo rĩ is not koguo ti subscribe to this law ũcio nĩ watho wa mbere watho wa kerĩ ndundu tiga nyoni ciothe tiga ndundu nĩ irĩrutaga igoti rĩa kũrĩha kamĩtĩ yathondekwo nĩ ndundu ya gũtaraga nyoni iria ingĩ ciothe itara-inĩ na iratarwo nĩkĩ iratarwo nĩguo ndundu imenye nĩ gĩtara kĩrĩkũ kĩega gĩa kũgũmĩra ũtukũ nyoni ibutwo na irĩo koguo kwĩna nĩ census o mũthenya rĩ kwĩna kamĩtĩ yathondekwo nĩ ĩratongorio nĩ ndundu nĩ ũrĩa Tanzania gwĩkagwo bas tũrĩũkaga itara-inĩ hwaĩ-inĩ tũkĩroraga kana nyoni ciothe nĩ cingĩrire na hĩndĩ mũkirĩte mũkang'e mũkirĩte nĩguo ona tũngĩkorwo nĩ tũkũrĩa rĩ gũtirĩ mũndũ ũkwaria mũkĩrirwo mũkire nĩkĩ koguo tũka gũtara tuona gĩtara kĩna nyoni 4 ciĩtagwo thũngũrũrũ rĩu rĩ kamĩtĩ ĩno nĩ gũcokia riboti kũrĩ speaker na president moige gĩtara namba 7 rĩ kĩna thũngũrũrũ 7 ũtukũ rĩ hiũ na ndoto no cikũgwa gĩtara-inĩ kĩu cikũgwa gĩtara-inĩ kĩu tondũ nĩ kwagĩa nyama ciũke cioywo watho wa mũico rĩ ũrĩa ũrahĩtũkio nĩ bill ĩno rĩ ndoiga nĩ kũrĩ watho wa mbere nyoni ciothe cingĩrage thinacara tiga ndundu tiga ndundu na ciaingĩra itara ihorie mũkanyi watho wa kerĩ nĩ ũcio ciaingĩra itara cihorie mũkanyi ikireki watho wa gatatũ cirutage mbeca cia kũrĩha kamĩtĩ yathondekwo nĩ ndundu ya gũtaraga nyamũ iria no ndundu itiratarwo no nyoni iratarwo harĩ kandundu gekire ũguo rĩ nĩko ka opposition hĩndĩ ĩrĩa nyoni ĩrĩa ĩ bunge ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndundu ĩmwe kũrĩa bunge yũkire gũtĩmba watho ũcio rĩ kandundu karĩa ke opposition nĩ kairĩtu actually marĩga nĩ kairĩtu nĩ gagĩke gakarega hĩndĩ ĩrĩa Moneybag onire ũguo rĩ akoiga ona ti ndundu ĩngĩ ĩgũ-propose watho ũyũ Mr. Moneybag speaker rĩ akaruta nguo ya gĩthii gĩa speaker agathiĩ bunge floor aga-propose watho ũcio agacoka harĩa gĩtĩ-inĩ gĩa speaker agekĩra gĩthii akoiga watho ũcio nĩ wahĩtũka